Nĩndĩmwendete nĩ tondũ wa Ngai. Na nĩndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani Jesu Kristo. Nĩ tondũ nĩ arakuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ ithuothe. Nĩ ndoka oro rĩngĩ. Ngĩmenyaga no ngũnyũrũrio na no ngũrumwo. No kiugo nĩ atĩ, ona Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa araringaga ciama, Kana ya Galili, no aranyũrũririo, no ararumirwo, na araigĩrĩrwo igenyo, mũico-inĩ maramwamba mũtharaba-inĩ. Niĩ rĩu ndĩkĩrĩ taũni, no kiugo nĩ atĩ ndĩ mũira wa Kristo. Nĩ ahonokanagia, na ngamenya nĩ atũranagia muoyo. Ona bũrũri ũyũ tũrĩ, nĩ gũkoragwo na aregani. Kwoguo ndingĩmaka, ndingĩcokia ũru, ndingĩrakara. Nĩ tondũ niĩ nĩ gwĩtwo ndetirwo nĩ Ngai. Ndĩraigua ona angĩ makiuga Akorino nĩo marahũrithia mbara ĩno. No ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ ũyũ, Ngai ndoĩ Mũkorino. Ngai ndoĩ Mũgathoreki. Ngai aroraga ngoro citũ. Ndingĩturwo nĩ acio marĩtie ciugo iria marĩtie. O mũndũ hihi nĩ eyũĩ. Nĩ tondũ nĩ aramenya ndereba ũrĩa ũramũtongoria. Kana ndereba ũrĩa ũmũterebete. Ndereba nĩ igĩrĩ. Na niĩ ndĩ mũthigari wĩita-inĩ. Mũthigari e mbara-inĩ. Agĩthiĩ mbara, no kĩrĩa arĩkorana nakĩo. Akoragwo oĩ ũguo. Na nĩguo arutĩtwo. Na niĩ ndĩ mbara-inĩ ya Ngai. Mũmene kana mũnyende. Ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩnyitanĩra na mehia. Na ndoigire, ndikahaka ngoma maguta. Ndikahaka ngoma maguta. Nĩ tondũ niĩ nĩ kũmbwo ndombirwo nĩ Ngai. Ndiaumire igũrũ ũguo kana ngĩũka ngĩũmbũka ngĩgwa thĩno. Ona itanagĩa ihu-inĩ rĩa maitũ. Ngai no oĩ nĩ ngagĩa thĩno. Mũrona Ngai ite mũkenu mũno. Na mũkaria ũru ndoiga Ngai nĩ mũrakaru. No nĩ atĩrĩrĩ, ciana itarĩ na mehia, irakuĩra mathibitarĩ. Kwĩna ũhoti, kana kwĩna ũhotekeku wa atĩ, no cihone na naitũre muoyo. No ikarengerwo mĩaka yao, nĩ tondũ wa nda citũ, nĩ tondũ wa wĩyendi witũ. Ngai nĩwe ũmbĩte mwana ũcio na koiga agĩe thĩno. No agakuĩra mathibitarĩ-inĩ. Agakua nĩ kwaga ũrigiti. Mũndagĩtarĩ ũcio nĩ Ngai ũmũhete ũgĩ ũcio wa kũrigita. Na agacoka akamũhe ũhoro na ũhoti wa gũkinya hau arĩ. No nginya andũ mĩoyo ĩkuire yakua ĩroreirwo ũguo. Na mũkauga Ngai nĩ mũkenu. Ndĩronire bũrũri ũhaicĩtie mũhianano. Bũrũri wĩho. Ũhaicĩtie mũhianano magĩthiũrũrũka. Makenereire Ngai ĩyo yao. Na makiugaga gũtirĩ Ngai, gũtirĩ Ngai. No thutha wa thikũ igĩrĩ, nĩ maramenyete nĩ kũrĩ Ngai. Bũrũri ũcio wang'auranirio nĩ ithingithia. Gũkĩgĩa ihuhũkanio citahanaga ihuhũkanio.
ginya ukaigua ngimareto ngai o ucio o ucio moigaga gutiri tondu ngai ni andire kumwonia ekuo na ni wombire thi na iguru ona indo iria ciothe ciekuo onawe uroiga nduwi ngai na gutiri ngai no tugataga ngai ingi umenye wombirwo ni ngai ni ngai watumire ugie ihu-ini ria nyukwa owe na handu hagukira uguo wicirie uria ungiherera ngai ni irumi na kwaria uru ngai ni ari matu ngai ni ari uiru na wira wake ndiroigire arathie kwa muthini na agathie gwa gitonga ndarathie kwa mukurinu ucio muroiga ati niwe uratuma mbara ino egwe arathie kuri andu othe tondu etagwo ngai ndingikena andu magikua na ndirakena tondu ona nie maai mahiu no mucii no ni kwaria kiugo kia ngai na uhoro wa ngai na kwira andu merire nigetha Jehova ngai ericukwo gutuitiriria ruo tondu ni atuitiriirie ruo matuma ngai matiri njika ni aiguaga na twa muthaitha ni ekuigua na ngai aroraga ngoro reke ngwire murata wakwa na murata wa mwathani ndaroraga kiremba kiu uroiga onawe o uria witetwo no wire ngai arugamie iku ici ciĩ na mbura ĩno na igue na nĩ twerirwo tũtige gũtuagĩra andũ ciira nĩ harĩ mũtuanĩri ciira neho ndwagĩrĩirwo gũtuĩra mũndũ ciira ngai nowe wagĩrĩirwo gũtuĩra mũndũ niĩ ndĩrera andũ macokerere ngai matigane na mehia matigane na njĩra icio ciao magerete magĩethera nginya nda ciao makariganĩrwo nĩ ngai jesu witũ atũiguĩre tha jesu witũ atũririkane niĩ ndingĩũka haha kũruma mũndũ na ndĩna kanua ga kũruma no gakwa nĩ gakũrathima tigagũkũruma na nĩ gagũkwĩra ũcoke ngai-inĩ wee ũĩ nĩ umĩ njenja-inĩ cia ngai nĩ gagũkwĩra ũcoke magomano-inĩ ma njĩra tũthaithane rĩu ngai atũiguĩrĩre tha maandĩko ma ngai maroiga atĩrĩrĩ nĩ ngakinyĩria waganu nĩ ngakinyĩria waganu ciana rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire na nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiritha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa wũiyĩa wakwa handũ ha kwaria ũru kota ngĩũria kana no ũkorwo ũrĩa acio ngiri na ngiri ngai akaiguĩra tha akũhonokie handũ ha kwaria ũru Sodomu na Gomora maikara toguo tuikarite tondu ihinda riri hana ria Sodomu na Gomora ni araninire bururi ucio araoitiriria mwaki na otiga Roti na ciana ciake marahonokire ona mukada honokire ni tondu meru mwe bururi ucio na matikehugure mukagithia akihugura agituika ihiga ria cumbi ni muraigua ona ni kuri ona matigari ma ngai mari oguku TikTok inino mararia ũhoro wa ngai no wĩra wa andũ amwe nĩ irumi nĩ irumi nĩ irumi jesu witũ atũiguĩre tha na atũhonokie tũtikaninwo ta Sodomu na Gomora tũgarũrũkĩre ngai tũgere nja cia ngai na nĩ ekũhonia bũrũri witũ